Gututhuka kwa homa ya COVID-19 bururi-ini na thĩ yothe na guthingitha kwa utonga wa bururi, aruti a wĩra kuma honge itiganĩte makoretwo matete mawĩra gũkũ iganda na biacara itiganĩte igĩcũngĩrĩrio kũnyihia namba ya aruti a wĩra gũkũ ingĩ ikĩhingwo. Na rĩrĩ gwetereirwo gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra mũthenya wa rũciũ, mĩtangĩko na kĩgirĩko no cio ithiĩte na mbere na kũgũmĩra aruti a wĩra. Rĩrĩ iganda itiganĩte ithiĩte na mbere na kũnyihia namba ya aruti a wĩra o ũndũ ũmwe na mĩrutĩre mĩerũ ya wĩra na ya raithi harĩ gwĩtiria marũrũ ma COVID-19. Kuringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ Kenya Plantation and Agricultural Workers Union rũhonge rwa Naivasha, Ferdinand Juma, mathĩna ma aruti a wĩra nĩ hingo mehereirie makĩria thutha wa andĩkani kũhĩmbĩria wandĩkani na mũbangĩre wa kandarathi. So apart from vile tulikuwa tunaandikwa on seasonal terms ya 3 months as per our CBA, 3 months, 6 months, then after 6 months you are confirmed into permanent. Saisi imekuwa ngumu. Iguru ria mubangire mweru wa wandikani wagagu wa thoko ya mahua mabũrũri-inĩ ma nanja ni ũndũ ũngĩ ũthingithĩte mĩrutĩre ya wĩra. Rĩrĩ mabũrũri maya mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Shida tu yenye tunaweza kuwa nayo kwa ni pengine CBA yetu is a collective ya mashamba. So mashamba mingi pamoja ambapo tuna negotiate na Agricultural Employees Association kwa behalf ya employers. So pengine tuseme hii shamba inaweza kuwa imefanya mzuri na then kuna nyingine yenye itafanya mzuri, hiyo pengine ndiyo inaweza kufanya tuongelee maneno ya kurunini ya increment kuwa juu, haiwezi kuwa sawa kwa hizi shamba zote. Nĩ mũbangĩre Juma augĩte nĩ mũritũ harĩ ũtakĩama gũtetera ihoto cia aruti a wĩra, rĩu akĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi na rũrĩa kwa ihinda rũkoretwo rũkĩguna mũingĩ na mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kĩgĩna kũrĩ thirikari. Faith Imiza nĩ ũmwe wa aruti a wĩra ũrĩa ũratarĩria moritũ marĩa makoretwo mamagũmĩire kuma matigithio wĩra. Wacha niongelee kuhusu wafanyikazi wa maisha yao iko chini sana. Chini kwa sababu mishahara ni duni. Watu wamefutwa, maisha imerudi chini. Hii pesa haitusaidii hata kidogo. Miario ya eri ni kiritu hinya ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Flower Council Clement Tulezi ũrĩa akĩaria na njĩra ya thimũ acakaĩte kwambatĩra kwa magoti ũrĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra arĩmi a mahũa. Mũthĩ wa rũciũ nĩguo bũrũri ũgakorwo ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra. Aruti a wĩra marĩ na matanya ma ndũmĩrĩri ya mwĩhoko kuma kũrĩ thirikari. Mimi nilikuwa naona waweke mikakati ya kwamba ikifika ni wakati wa kuongeza mfanyikazi mshahara, waongeze mfanyikazi mshahara. Kwa sababu it is only 10%. Inaweza kumsaidia angalau hapo mahali kidogo. Ajimudu, aweze kusomesha watoto wake na aweze kufanya mambo yale ambayo watu wengine wanayafanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Sensitizing. So is a plan